Gire ndeto na ya maandamano maya ni macenjetie o tore mwagweta niguo maundu maria turonire ta muthenya wa ira ona maria turonire kiumia kihituku ti maandamano maria mari mabere mari mabeu ino njiri yetagwo Gen Z ona mothio maria turonire muthenya wa ira ni mothio momu tugitware tu soft waje heki kundironire githoma ngatheti gatagati gatie ngaci gikarire giti gutire Gen Z ugika uguo. No. Kiho, we gikarire gatera ndikira utite. Ndikira utite gateku. So ni kwenda ogwete kaundu gaka gagutwika ati maandamano maya hena kioge githungu kirero infiltration. Hena kiundu kiu. Niki kigituma maandamano maya maigiririo hi aria mareka maundu maya mena itanya ririku kuringana na woni waku. No kiweta kaundu ka mishara weherete ndirenda tuthi ha maandamano. Time njiganu we. Kwenda kugweta kaundu kamo tukanini ka mishara. Thina wa mishara ni kindu kiria gigutuma one mishara ni guthie uguo no horo cio uti kundu kuria ni guthie. For the first time wa gwetwo horo wa mishara nyamu ciothe cia mutitu ri nyitanaga. Ginya cia opposition na rwe ciria teru cifura ni kumwona teru akiuga ati asa riu othe kuma wa opposition ginya wa thirikari riu matuikira kindu kimwe riu rora rura Gen Z rakoragwo ati hena mwene ra support wa opposition riu haha horo wa mishara riu othe me hamwe imeoriri umwe kuguo mheshimiwa muto thank you bro gatonye no muthe ni ukugwetete andu aingi muno me baratha-ini ndirona baratha ya haria ha Salome Kikuyu niko akanduma na mheshimiwa Edi wa Nyathuna maranjira me thiini wa baratha muno. Asante. He mutongoria muthamaki tene wetagwo King Midas. King Midas ni twamuthomaga muno mabuku-ini muno gwiciria twi primary na twi high school. King Midas kiria giothe yahutagia na moko make giatwikaga thahabu. No riu thirikari ino kiria giothe irahutia irehutiriria ni guthukana kirathukana ni haria muini wa rwimbo ugaga gikuo kia nugu kia na kinya miti yothe ni gutenderete nderaga o riu ndagitari ona ndigwiciria ni marikiirio maundu maria maririirie o riu clinical officers mararagia uhoro wa mushara wao na ndirikana matire macoka in fact maticokete methiko ya 90 umuthi 91 clinical officers urari horo wa arimu a JSS tukirwo riu na matiko andikwo tondu gutiri na mbeca ugacoka muthenya wa mbere wa kiambiriria kia mwaka wa thirikari gazette notice ya mbere ni kuma kuri SRC ikiuga atongoria othe bunge cabinet secretary PS president deputy wake MCA senator commissioners including SRC yo othe ni mongererwo mushara ati thini wa bururi muhima atongoria a bururi uyu no marahutio ni mathina ma cost of living o no marabatiria mwena uyu mwe no igwa mundu gwitwo Gikamaki uga marabatiria maguta ma tharari marabatiria andu no andu aya angi othe mishara yao igaikara constant kunyiha kanyiha tondu no kurukirengwo rakirengwo magoti no o tondu ni marafectwo muno ni cost of living gugatuika no makuongererwo macoka mongererwo makaiga ngiri 25 tu ngiri 15 tu ngiri 20 tu waririkana icio 25 icio nicio mbeca iria marariha mweri mugima andu aria marathie magatuika interns a thirikari reke nyume hau gatonyo tondu tungithi na mbere na kwaririria raini tutirikia na it is bad in whichever way you look at it ni kwiyenda ni kwaga empathy ginya kwi muingi ni kwaga umundu lack of awareness also. Exactly na ndreciria thirikari no na muingi turanitwo tathe na iguru nikio kuigwa ginya gukituika ginya mwana wa miaka 12 ni arathitwo rithathi 8 ukaigwa gukiurio kana muoyo miaka 12 na rithathi 8 kendigane na icio maandamano maya marekwo gatonye maya riu mekuo ri thaici ungitua kumarora ni ma infiltratetwo muno ni maingiriirwo muno ni ikundi nyingi ni andu aingi muno mena interest muno na maandamano maya na muno maraingirira nigetha maraingiririrwo matharare niki ni maronekire mena effect nene muno thiini wa bururi uyu ni uronire ginya twi thiini wa media stations cia nanja CNN irari guku BBC irari guku Al Jazeera irari guku na makiaririria uhoro wa maandamano maya marakinyite handu makanjia kuyukio ginya ni mabururi mangi thiini wa Africa na koguo ni kuracaririo njira ya gutigirira andu aya ri mokite maroka makioyaga moko na iguru ati mwena umwe mundu arakua sufa na federa na guko guku kungi ni Colgate nigetha tondu watia gas ri andu aya gatonye riu marakinyire handu
kuraikarwo thi kuragia ithugunda ni gutigirira ati nima na githongo tuga ku bastardize kumathukiria ati undu ati niki undu gitangiendeka ni mundu ungi kuma na kuuja ati riu thaa ici tukirorera ri ati riu ni tukwanjia kuga atiriri inyua huri biashara Nairobi ri ni mugwitikira indo cianyu cithi na mbere na guthukangio ni anake ici kana ni nyanake ici inyue andu a constituency fulani ri ni mugwitikiria andu aya mathi na mbere na gucina micii ya atongoria na gucina maofici ma thirikari maria mugiraga basari na maria na cheki cianyu kwanja cirariri ndicirahirira hau riu thaa ici kiri riu kurekwo gatonye ni gutigirira ati mururungano uyu wothe wa anake aya mararurunganaga na thayu ni mwagithio kiene na wagithio kiene na njira iri wagithio kiene na njira ya gutigirira ati gutire mundu ati riu mubunge waku riu niona kaundu ga gukaga riu kanitha-ini kumwira niona kaundu ga gukaga mirurungano-ini na micemanio-ini kumwira ati anake aya ri o uria twamwiraga ri ni marihitwo ni mundu uria matwiraga ni tribeless ni leaderless ri asa hena gioko ki handu iguru kirama control na nikio uraigwa ati riu gukianjia gutwika civil society fulani handu NGO fulani international handu nigetha mathukirio ritwa fiu magithio kiene tondu uria marathiite gatonyo ngira marorire andu aya mirurungano yo wiki ya mbere thirikari hindi ramahuthagia hindi ra maraciitaga ciana cia KFC na cithiaga na Uber na cinyua tumai twa Zufa matia meciritie andu aya no makorwo na influence igano tondu ririkane giki ni kirindi gitari gia korwo gikingirira maundu ma kiuteti ati tukieria ciaca baratha-ini o makorwo magika maundu mangi umuthi uyu nio marathikiriria baratha mbere nigetha mamenye uria bururi wao urathie na mbere umuthi mena interest nene gukira rita ringi ori othe na koguo ni marageria riu gutigirwa ni magayukanio na magithio kiene tondu ni maronekanire no magain support na maragain support na njira ya naihenya muno na koguo riu andu aria riu urona riu aya ni aria marakomborwo ni ateti ni aria marakomborwo na especially aria me thirikari-ini ni tondu riu ni murakinyire handu mwanjia kuga ni mukwanjia kuya signature cia ku recall mubunge ureciria mubunge ni agwikara uguo eterere so infiltration ni no ri we rate work kwehe no kiherie mirurungano barabara-ini overall ndireciria atiriri gatonye ni kwagagiria kana ni guthukia tondu uririkane andu aya matire mara understand mwana ici wega ino irari njira imwe ne with their first attempt ya kumira bara na kwariria president na kwariria abunge ni mara succeedire mena njira nyingi muno cia gutigirira maundu maya ni mahingia in fact gatonye ndireciria kiria kigiritie abunge aya aingi mainuke ithuĩ turiega rika riri kurakuru ni twamaigaga twameraga ni twamutigira Ngai ni tukona na 2027 aya marauga matingi thesa dawa ya toro umuthi magokira 2027 mara deal nawe umuthi uyu ramahinyiriria maundu macio ramatindika maguku deal nawe umuthi ni ndireciria IBC kirikia guthondekwo recall na petitions iria cigukorwo cigithiururuka na especially thini wa kirima tondu abunge itu nio twagiririe kwariria na matiguaga matiguaga uru na matiaragia uru andu aya ndireciria matigwetererwo 2027 gukirika uguo guthondekwa IBC marua na petitions iria cigukorwo cigithiururuka makanitha-ini na matura-ini ma kuricall abunge aya stiri cionekana ni ndirakena ni tondu ona riu ni uraiguire secretary general wa kiama kia ODM Edwin Sifuna akiuga nake kiama-ini giake abunge aria atandatu a ODM aria manyitanite na thirikari mwaka ucio ungi wathirire na uhoro wa finance bill na maranyitana na thirikari ritarire finance bill abunge atandatu ona ni makwanjia uhoro wa recall na koguo ndireciria abunge aya riu ona meheria manage kweheria andu aya bara na njira yo ya kumathukiria ritwa matikuhota kuheria mururumo uria ugukorwo gitamba matwa na gathi kwi wakiri ni uronire ahuri a biashara mena matharaita makiuga ni me kwigitira kiundu giki ni kiragwikirire guoya na no ne kiundu kigithie kihane ru ningi ni andu mararwa wenyewe kwa wenyewe na macungiro mangiko mahana ki tondu gwiciria ni gikiri kiundu kiria giakanagia bururi thank you bona Gatonya hari no bere no geithia ni card my friend witagwo Robert arutaira Gitengera akoragwo na studio witagwo Click Studio nya kugeithia muno ni athikagiriria banatha njugi athire bona Gatonya hari ciana igire cirari taoni ira mwana ari Mombasa no ria ngiarari guku mwana muiretu aroigaga atiriri egukina maandamano maria peaceful no acoka acemania na gun
riu kwigitira aya kimuti arahoretwo mbica kimuti kinene muno akiuga ni moke tukamba kodi na tucoke maandamano karia kagene kana drone gakiuga Mombasa atiri ko kari peaceful demonstrations no mara infiltrate ni goons karogire atiri cirathukia indo cia ciari aitu no anyita you get the concept karoga atiri ithuĩ tuma maandamano no kwina goons cioka cirathukia indo citu ukiambĩrĩria na nĩho ngũkwĩra bwana Gatonye maandamano nĩ ma-unitirwo mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill na hau nĩho ciana icio ciokĩrire niĩ ndarorire gwitũ haha tũgĩtengera-rĩ ciana ciumĩrĩte ta 300,000 ndirĩ ndona mũcemanio ũngĩ ta ũcio nginya ciana njũĩ ciana cia kanitha itũ na kũndũ kũngĩ kũu very andũ ona matiũĩ kũgũrwo nĩkĩ tondũ matirĩ makorwo cia sign tiga ũguo mũrauga atĩ magũrĩtwo moke magarũre thirikari those ones ona matiũĩ kũgũrwo nĩkĩ ona matiũĩ anything bill ona kiria gekekaga hingo ni atiri bwana Gatonye maumagira tondu a lot of them niga matigatuike the odd ones out ni my friend ni aroimirire ni ndigũtigwo no anyita so they came out in those large numbers na very peaceful national ciarago ciana cia KFC na cia Uber na all those kind of children no nä acokira mutate gå kä atirä nä kå group na nä kä ndärauga Gen Z ĩno nä nyitithanĩtio nä age group no ĩgacoke kagayanio ni all manner of things to ni hagire group ya ugiri atiriri okay even if it is peaceful to tigo metigirire end as peaceful no githikira bũrũri wothe chaos yomirire haria mwisho-inĩ no nĩ hagĩcokire hagĩũka atĩrĩrĩ rĩu na nĩguo hau niho kũndehaga rĩrĩa maronire atĩ maandamano nĩ megũgĩkorwo wiki ya kerĩ marauga atĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkwĩ-arm first of all nĩ tũkũ-arm andũ aitũ I mean nĩ kũrĩ andũ marearm protect indo ciao nĩ kũrĩ andũ marearm nĩgetha mathũkie ma-infiltrate ũguo mheshimiwa Mũtonyi arauga atĩrĩ mathũkie maandamano maya koguo na thirikari igakena mũno tondũ ũngĩrora ta ira-rĩ borithi citirarĩ very active mũno ũguo citiramateng'agĩria ciamateng'agĩria hanini magetĩkĩrio nginya marehe mathandũkũ ma andũ akuũ thĩinĩ gatagatĩ-inĩ ka barabara nĩ maũndũ matangĩetĩkĩririo last week Tuesday nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ hakinyĩte harĩa thirikari ona ĩkauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũrona tũtiraruta wĩra-rĩ tũkũmũrekereria kĩrĩane gatagatĩ-inĩ kanyu inyuĩ enyewe mũrĩane wenyewe kwa wenyewe nĩ karaigua mwana ũmwe arauga atĩ goons ciroka kũnina indo cia aciari aitũ othe marĩ bara makĩandamana strategy nĩ kũrekanĩrĩria andũ enyewe kwa enyewe nĩ kũmarekanĩrĩria and that's the kind of infiltration ĩgakoragwo atĩrĩrĩ ndũngĩmenya rĩu maandamano maya-rĩ harĩ group ĩrehetwo nĩ waheshimiwa ya kunyagania the rest nigetha ikahũthĩrwo kuga atĩ nĩ mũno ũrĩa maandamano maya marĩ moru nĩ kũrĩ group ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa wenyewe nigetha ĩprotect indo ciao against ĩrĩa ĩngĩ no nĩ nginya mũndũ ũranathaka andũ Mombasa just a businessman ageciria atĩrĩ nĩ protect indo ciao no mũthemba ũcio no harĩa tũroga nĩ atĩrĩ bwana Gatonye the whole of issue ĩno yothe infiltration nĩyo na andũ kwĩ protected yarehirwo kuma kĩanjĩrĩria nĩ mũndũ ũrĩa waugire akĩhũra gĩthũri akiuga mbirũ ĩno nĩ kũhĩtũka okay tondũ ho nĩho ũhoro ũcio wothe wambĩrĩirie problem ĩrĩa tũgũkorwo nayo nĩ atĩrĩrĩ rĩu maandamano harĩa marĩ thaa ici-rĩ tũtiramenya wega face ĩrĩa marĩ nĩkĩ mangĩkorwo makĩ-unite against ta ciana ici ciaumĩrie nĩ ũndũ wa finance bill na tũgĩcira tondũ finance bill nĩ yaregwo-rĩ retreat cokai mũciĩ mweterere kaũndũ kangĩ kaũndũ kangĩ nĩ tũtaramenya nĩ karĩkũ na rĩrĩa karĩgĩa bwana Gatonye tondũ nĩ karĩũka no cikoimĩra o rĩngĩ with or without infiltration tondũ ici nĩ ciana ũguo mũrauga nĩ ciana ciũĩ ciĩtĩkĩtie gwĩka maũndũ kũringana na the straight way about things gwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩo ũrona cia forcire president nginya ake withdraw bill nĩ harĩ kinya handũ na nĩguo ndĩraugaga atĩrĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthura commissioners IEBC rĩrĩa harĩ kinya hau nĩ heko infiltrate no rĩcio na bara ciũkĩte kuga atĩrĩ no we can't allow this koguo infiltration nĩ ĩratirĩ ũndũ ĩrateithia next year no hagagoka no kũdifa very good next year no hagagoka another finance bill is annual no mwaka makamĩrora mauge atĩrĩ do we go with it again in fact even this year no harĩũka some other amendments irĩkorwo in the circumstances you'll go indo ciambĩrĩrie kuongererwo na no mariumĩra so this one does not solve anything gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩgĩsolve tũigue mheshimiwa Ikanya ũndũ ũrĩa wamakia naria cierĩ me hau mbere maria mbere yakwa mũthiũrũrũkire ndeto ndarĩ mũĩ ũrĩa kũhana tũhe
mwathiũrũrũka ndeto na nĩ ũrĩa kũhana na ũtana tũhe ndeto ĩyo no gũkũririkania ndĩrakũririkania atĩ Star Times nĩ marakwĩra mũndũ wothe wa family mũndũ wothe no akorwo na gĩkeno ĩretwo Changamka na Star Times. Ciana kwĩna Kid Channels cia maũndũ mothe ma ciana we wendete mathako ta mũbira wa magũrũ, hena Sports Focus, hena ESPN na maũndũ mangĩ maingĩ. Atumia nĩ mendete maũndũ ma telenovela makarũmbũiyo na channel cia maũndũ maya tengeretwo ST novela hii, hena Z1 na ingĩ nyingĩ. Gũra DTT decoder ya Star Times no ciringi 1,000 na magana matandatũ ma 99. Yes mheshimiwa. Ndiga atĩrĩ ndeto nĩ itige gũthiũrũrũkio ũngĩkorwo nĩ ũreka kĩndũ gĩtagwo criminal law kĩũria kĩmwe andũ kana investigation ĩgĩkwo. Kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũmenye no hihi ũngĩkorwo wĩkĩte ũndũ mũna no nginya ũngĩamba wĩyũrie no ũngĩteithĩka na ũndũ ũcio. So kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha tũmenye maandamano makinyĩte ha na makanĩte ũũ nĩ ũndũ wa kĩĩ, no nginya tũngĩyũria atĩrĩrĩ no ũngĩteithĩka na maandamano gũthũkio. Kĩũria kĩrĩa tũbatiĩ kwamba kwĩyũria tondũ ririkana maandamano marĩa mokĩte Tuesday nĩ marehire maũndũ matatũ marĩ very important. One, ciana icio gũtirĩ mũndũ eciragia nĩ ciĩna hinya ũhana ũguo. Number two, thirikari ĩgĩkora to ciana aciari ao wĩrutĩri ũrĩa merutĩire nginya wa kũmahe maĩ na fare na gũtigĩrĩra mũgomo wao nĩ wa succeed. Ũguo thirikari ĩgĩkora rĩrĩ 95% ya Kenyans ciana na aciari me kĩndũ kĩmwe. Makiruta jeshi magĩkora tanka ya jeshi ĩgerete Nairobi gatagatĩ ĩkahũrĩrwo rũhĩ na andũ makahamba hau igũrũ magakoma. Makimenya ciana ici tiretigĩra nginya jeshi nginya kĩ na andũ me out kũnyita agenda yao. Kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na maandamano maya na violence tukahenio nĩ mũndũ nĩ tondũ maandamano maya ma violence nĩ sponsored nĩ thirikari, if you ask me. Ndaigo ũguo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ wa rĩrĩ andũ arĩa mangĩenda maandamano mathire nĩ thirikari na njĩra ĩrĩa mangĩnina maandamano namo nĩ gũtigĩrĩra nĩ ma-infiltrate maandamano mau nĩgetha gũtuĩke nĩ magĩa mbara, nĩgetha magĩa mbara andũ mathũre mũgomo na andũ manoge manoga mambie kuga tũtikwenda nĩ tũtigei. And that is what is happening. Ira tũronire na nyonire nginya ngathĩti ĩgĩtwĩra haha atĩ kũrĩ andũ maraumaga nginya City Hall no ngarĩ gwakĩria no ngarĩ Research Institute ithe ti gwa thirikari. Thigari ira for the tũronire makĩrorera andũ magĩka ũkora ithe tiguo mareroragĩra matoĩ ũrĩa moĩ. Nĩkĩo ndĩroria ithe tũtirenda demonstrations ya thande irarehagwo nĩ ODM gũkũ na andũ andũ acio mavurugagwo atĩa kangemia andũ arĩa marahingĩte harĩa kangemia andũ aigana no thigari marathakaga tu around ũguo nĩgetha kũgĩe na commotion. The thing is kũgĩe na commotion nĩgetha andũ mathũre maandamano tondũ rũtha icio ngĩũria mũndũ ũhoro wa andũ nĩ anogu nĩ maraiga ĩĩ twambe twĩke atĩa tũtigane na ũhoro ũyũ nĩ kũrehire thĩna. And that is what the government wanted to achieve. Tondũ andũ arĩa twathurire no arĩa mĩkorere gũkwĩrĩte ũhoro wayo ndĩngĩonia president na ndĩnjĩ mũtare mwĩre atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ tũrakinyire haha na nĩgetha okorwo nĩ tũkwenda wega in fact he mũndũ ndĩrĩa andĩkĩte ati kũnjaga mũno aiga atĩrĩrĩ okorwo president wa bũrũri ũyũ nĩ mũũgĩ ũguo kũratuĩka gũtirĩ leader wa Gen Z na tutirĩ na nganja nĩ mũũgĩ kuga ũguo no ndiga atĩrĩrĩ kũhera in the sense atĩrĩrĩ ndiga ti mũũgĩ ndiga atĩrĩrĩ ndiga tutirĩ na nganja we have no doubt korwo no ohogĩrĩre ũhoro-inĩ ũyũ no ege atĩrĩrĩ no gũtuĩka mũtongoria wake Gen Z no that could be a strategy. Atuĩke humble enough kũmera atĩrĩrĩ I hear you and because there is a time you are a parent let's reason together ama guide na ukore nginya the end of the day athia tuika niwe munene wa mahota kurizwo nao no rĩu tondũ andũ arĩa maramũtara maramuonia tondũ ũkorwo nĩ kũringana na interview ĩrĩa ndonire Sunday nĩ ndionire mũndũ remorseful at all. Nĩkĩo tũkinyĩte haha tondũ nĩiguo nĩaririe ũhoro wa mĩkora mũno ũhoro wa mĩkora maandamano-inĩ maya. So me I think government has a hand in this thing. Okay. Sino ni wa kumuheshimu wa This is no wakwa. Tuigwe kama mora na kwa ni wa Kirohana. Kwaria ma ndioranĩtwo na mheshimiwa wa Ikonya na njuge nĩ nderoreire interview ya muthenya wa Sunday na mũtongoria wa bũrũri nĩ augire ready ku engage na Gen Z ĩno ĩrakĩrwo kana anake na airĩtu aya na ngĩgĩtĩkia tondũ nĩ aigire nĩ aroka X na by the way nĩ aheanĩte rũciũ arĩ mũthenya ũmwe angĩkorwo akĩingĩra mũtandao-inĩ na Friday rũciũ kana Friday. So I expected tutigũkorwo na strategy ĩngĩ ĩngĩtũma Gen Z ĩrakare
gukorwo ati no macemanie na mutongoria wa bururi maigue niki arenda kuga no giko kiria kirahanekire irari tondu Gen Z ni rakinyira handu raiga atiriri we withdraw tondu andu angi ni moka na ngwire ni giconoko kinene na nie ndirari wira ira guku turi DSM na aria marokire haha thaa 7 thaa 8 ri ni borithi na kuraina haja na noguo ni video e haha uguo mu borithi umwe ri arekirite hafuruni hana ya makanika mu borithi mundu ucio ingikwira niwe urari na ithanduku ri ingikorwo hititie thia tondu hana acio marari na ithanduku oguo muheshimiwa Ikonya arauga ni atiri he handu thirikari ikinyaga ikagia na strategy how do we deal with this maandamano strategy iria marahuthirire ira ni atene muno kana ni ya kudiri na goons ya kudiri na adamani makoragwo na goons no adamani aria makoretwo kuori na nikio mara supportagwo kinya ni business community ya Nairobi ri marageragira haku ukamahe mai tondu mundu anyitite federa na guoko guku na guku kungi akanyita kindu gigwitwo thimu mundu ucio no kimurora he or she ona ni smart oguo kuaga aira magikurora oguo no kura no tuiretu tu na tumwana tu tugithie ri wonaga gaka ni kamundu innocent no iria cirari muthenya wa ira guku mucii wa Nairobi tondu ndiragitindire Nairobi onawe ni urona ici ni goons kiria kiramakirie gwi supermarket igiri ira invadirwo wega borithi itina huti andu acio urona uyu akuite biru ya mutu uyu akua in fact kwi murakuire kinya machine ya guthambia nguo na arahituka haria borithi mari ungicoka unjire atia mu borithi underitwo tigana nake oguo muheshimiwa Ikonya arauga kuri andu maraumire city hall riu maimite na funjo niki maima gwika ku thiini from the gate ya city hall mwiritu uyu kairitu gaka kerwo ni wakiri wa Homere karauga atiri nie ngukite de innocent na ningwenda kwira andu a Nairobi na makiria thirikari ona ene biacara icio muraria iguru wacio icio murona ihingitwo mari o thiini wa gurubu yeretwo Gen Z na ni marahingaga makaumagara I have a people that I know ndamerite mutirainuka makinjia turakiinukana na ithuĩ twina guku uraiga uguo ni tondu wake to ni urenda kuonekana you are part of that group so what am I saying oguo muheshimiwa Ikonya auga the strategy iria irahuthirirwo ni thirikari irari kindu kioru muno last week gutire mundu urakinyitio igoti-ini ati ni kwari na violence na wakirie haha ati anake aya na iritu aya mathinja ni kwari na violence niki kirekirwo ira niguo mwanyitwo ri mukuruhanio na uici na gufunja nyumba ciene iria irafunjagwo muthenya wa ira na gucina ofisi ona kumwe wa uthuthuria wa wekwo tariu Robert Arai wa gukukireresho atulire atiriri he mundu uratumite goons cicine city hall mwena wa nakuria thutha na ni kwamenyekanire no patwa MC umwe wa guku akahuthirwo ni mutongoria fulani gwika uguo so that means ati he andu marahuthira maandamano niguo makrieti kiundu kiuru warora andu a Nairobi ri ma supportaga imwana ni tondu wake in fact nio mamaheaga mai nio mamaheaga kinya soda thiei tondu kiria mararirira ri o matingiumira no mwana uyu athie kurugamirira ungi utangiumira koguo ni ma supportaga no matingi support andu aya riu marathie nja guku ni gukwira ati gatonye the next one wahota gukora ene biashara o mundu ena muti wa homa niguo wita muti wa icembe aikarite haria kire-ini giake koguo niki ura create Nairobi ni commotion nene muno kana githagatha gukinene muno no wakirehe ni thirikari because without gutangirari na ikinya riu ria thirikari ri ira kurerikanite maroka guikara thi ndunona handu maraikarire thi aria marokire gubora koguo thirikari ndineciria atiriri maya ti maandamano maria mari matene maya ni mangi smart na mwathaka thirikari tondu ungikirio haha ri mwahota gwikora tumwana tutu ni tuhigire kumukira ona tigo gutiatiri tuhigire taruo mothe mareka atia umothe maiga mekumu profile social space ini ngoma ithe tugo mothe marenda gwika uguo me ko Twitter Facebook all social spaces makiari horo atongoria ona issues iria ci guku mugwika atia ko ni mugutuma goons
haya kurena ke tondu na Mombatha andu ndaigua marathecagwo tuhiu ni gang ithatu irarehetwo borithi meroreire oro wakiri miario ya president hindi nararagia na andikia mohoro ni rateithireirie kana ni guthukira thukirie muno makiria tana kugota horo hapo meri ya president kajuge tirere horo just ko conclude horo cio wa Gen Z kindo kirona kira ogofia muno ni atirere ati thirikari no uguo yonania ri ni kaundu ngionania going forward nginyona githurano-ini ni hakinya andu githurano gogatuika ni mwathurana wega no kuonekana uria kurathie na mbere ikauga githi guthie uguo no na ikaharagania kanonekana maundu ma githemba kiu koguo ni andu magirwo ko magiciria horo aho mere na president ri first of all kurigani na uria ndakiguire kana kwa kirikanine ni ati niwe ni State House ya invite le media houses I think no correct mbona gatonya nyine nyimu koragwo mwina gikama umutereka yari State House do invite aga no better admana request magien na gikaro na president ino yari mutongoria wa bururi ni arenda kwaria mutongoria wa bururi ni arenda kwaria meaning niwe why initiate niwe waugatire ni ndenda kwariria bururi na ni rika mbere yo ni aretie the day before I think na karia na ururu muno na ginyagira mundu atirire na ndamutumire message ngimira no go mutongoria wa bururi aria murakaru nginya na gutire kiuria oririe akiga karamu thi uguo microphone thi no kona huriria ingirite State House ngimwira rucio no ageta either the same press conference kana whichever way athondeke uguo auga and he is very good at that kaina muno ni endete guthondeka agigakorwo ni ndaga guthondeka immediately kogo ino yetagwo ririri ya guthondeka ya counter uri wigite hau mbere kugeria ku explain maundu mari ho ria borithi ciekite na akageria ku explain atari na facts tondu ukiuka kuheana horo tocio no mwaka korwo kimenya atiriri no urakuira na marakuira in which way tondu ukithikiria ciuria iria oragio muno na the three journalists ara mamuragia they were some my good friends and mageridia they were very perfect ciuria iria mamuragia muno ni cia mu expose agacikonania atiriri ona kunyitithania ndaranyitithania wega ni atia kurathie na mbere but niketha he andu aria ngiri horo ucio nikenjugia atiriri ndwateithirie to the extent ya ati president still again okile ta mundu roka ku explain kuheana an excuse kuga atiriri tondu mwana katonyo we president ona gikocia na nicio ona korwo ne thugs moragwo thugs as a president wagirwo no kuga atiriri ni kuri families cireho ciraomboleza no ko families icio enyewe ti thugs ona ko ni criminals moragwo ri gutiri undu ngihura githuri ugi atiriri we are dealing with the criminal tabo utumire families icio ciao labi ucokeru umeragia atiriri circumstances under which nigetha riri gukoragwo atiriri we waumira ta mutongoria tongoragia both the criminals and the good people ito ndo gikorwo atiriri we uroka ku explain na ku excuse for it kwa tugi atiriri miario yake ri yateithirie muno hari kumia ndongoro kuonania atiriri tradil na a president utaenda gukorwo agigwa thi horo-ini wa ngoro-ini yake na kuoguo ri maundu maria mothe aratwira ri tondu ni oririe ciuria nyingi muno nginya ni hari kimwe gia trenda oririe ati ugatiga kuhenania ri na ngiona kiarehe horo muritho muno ni president otari ready kutone hari maundu-ini maingi muno na nginya na maria arageria gutono arageria kuonania ati gutwira ati tondu heria bill ino ri uguo ikonya kugaga ri ndiro tutigocoka ku import waru tukirania ati waru ningi na bill cio karira ha tondu atwiraga atiriri bill ni roigire niraugaga ati tweherie waru ni tweherie importation ya waru koguo tondu riu bill ni agoithio ri koguo importation ya waru continues you get the logic koguo like you get atiriri ona nirie ta president utari na facts na dali na he is not on the ground clueless still dali ananyitithania uria andu marenda atogwiciria hihi going forward ni akunyitithania kwa maundu mane meguthi na mbere na ni kinya andu amenya atiri andu ti guthaka marathaka uhoro wa campaign wathirire
na kwiranira maundu meranira ciiranira nyingi muno ni ciathirire agiro ni gukorwo akiperform andu malore akiperform. Haya kitutithie tugiuka tuke hari we mheshimiwa Mutonya o ndeto-ini yo kuthi igiri comemereki aya makuheaga ciothe ngeneia kurio gutire itetheko akwira mutumire mbeca cia njuiri waga ndari na mbara ina wathi ugakora timukinde agotia mbeca cia njuiri exactly wamwira nduri ugakora bado amenyitete mucundu that's a human being mareha no ri mundu wakwira nduri mbeca cia njuiri ugacoka ugakora timukinde kwanja wega ri ukamenya ucio ni munyama homoka Mansaimo Nakata Ojuma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwiki. Tene ungiathire kuria wira wa utereva gwa gitonga giakwiraga amba ungue njigue mucenjerio waku wangia wona giacunga ukamenya ni wona wira wona kiri na wasi we umenye nduri wira ni uretha ndereva wa kambuni VIP driver ndereva wa thukuru kana personal driver mutume guku Petans tukurorere kana ni akinyaniirie ikiro tucerere Kiambu Petans Plaza Capital House Nairobi kurigania na Ambassador na Thika twekehanya building thimũ nĩ 0705050504 website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School tu na kujali neza izatu na ndagĩka 43 mathaa ukimenyithio ni Food Fit hindi ria unarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira merimu na to spinach na thukuma tu no uruge mito thageti managu terere na ingi nyingi oho niguo ongeresha manotha kwa irio ni wega gutukania mithemba mingi ya mboga ta githunguri hoho karati nyanya dania na ingi nyingi ririkana ati metha irio ndingikorwo iri njega angikorwo hatire mboga mwigariko wa Kameme Kayo Kamwiki iharo-ini yita ahlan wa sahlan no jitikiri kunyitwa gani kwa moyo mkunjufu gumithira gutaria kimathako narua kitago super sub Washington Gathimundo aka Wakasungula na giura ciegi muthira mahuroro guku bururi-ini ni ati timu ya guku bururi-ini ya thakia under 23 aria merungu kana thi wa miaka 23 Harambee Stars riu ni mathite na mbere na kuonania wega ati matire na nganja no mahote mbeteka cia Kosafa Cup iria rathie na mbere kuria Afrika ya muhuro. Austin Odhiambo aronanirie we ni urairwo njata ya muthaki mwega riria marathakire na bururi wa Zimbabwe na kumagutha mbao igiri gwa kibugu ukiririkana ati mubira wa mbere ni maguthiite Zambia mbao igiri gwa kibugu ona utuika ni makanitio ni Comoros mbao igiri gwa kibugu na gutuma Harambee Stars under 23 mathie na mbere na gwika wega na giruge mwe kwemwe ginya kurerura ya gitikiria narua gumenyithura mugariko rathie na mbere na kwigarikwo kurego kumurikira mbeteka cia UEFA Euro 2024 na irathie na mbere na guthakirwo kuria Ruraya Germany kuria turetha bururi no njorua ya mubira wa maguru kugitaro kia Europe kana Schengen mwena wa Ruraya. Bururi wa Romania nyirondirio ni Netherlands the Orais otiguthaka marathaka na mbeteka ici na ni marenda gwika uria mangihota thutha wao kuhuthwo bao ithatu gwa kibugu ni bururi wa Netherlands matekuria kiuria nguthia kirabu kia Liverpool ti Gakpo gifunga bao ya mbere nake Di Malin uria thakagira kuria kirabu-ini kia Germany Borussia Dortmund gufunga bao cia bata igiri na maratuma Netherlands thiini wa quarter finals. Bururi wa Austria naguo kwambĩrĩria tarĩ gwĩtĩa kuma iyo kuria kocha wa bururi ucio atanaria wega akiuga ati no gutongoria gikundi kirari na nguthi ta Netherlands na Germany gutiri nganja meguthie mathiĩte nginya final aringiona kuhota mbĩtĩka ici cia Euro 2024 ti wega gutaraga tucui twaku tutari turaturikio tondu kocha ucio arondirio ni bururi wa Turkey Kanyoni Wang'ethe thutha kuguthwo mbao igiri kwemwe na maraikio nja wa mbĩtĩka icio cia Euro 2024 riu ni kuga ati quarter finals ya mbere gathakwo muthenya wa gatano kuria bururi wa Spain magathaka na Germany na Portugal na Cristiano Ronaldo the GOAT mathaka na Faraja huku muthenya wa Jumamothi bururi wa Greater Freed Lions mathaka na Switzerland. Netherlands magathaka na Turkey utweteria semi-final ya gathakwo muthenya wa wakeri kiumia giukite na no gwetera twonera guguthie yita uguo niguo gutarie kimwigariko gitagwo Super Sub Washington Gathimundo
aka Wakasungula Yetsa Kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako Kameme kayuka muigi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM haya tugacokereria thiini wa baratha mathaa maitu ndinamenya kuria mathaa mathiĩ anyway twi hariwe mheshimiwa wa Mutonya ndenda na njira nguhi ugwete horo wa miario ino ya president kaundu kamwe ndaiguire president oiga nĩ ta ningi eri cukũ na gwĩciria kaundu gaka gatuonia ndeto ĩragwo atĩ president oigaga ũndũ ũmwe ningĩ rũciũ akoiga ũndũ ũyũ ũngĩ tondũ oigĩte nĩ ekũnyihia mahũthĩro no rĩu ningĩ ndĩraiguire ti mahũthĩro ma kĩmbeca ma thirikari mekũnyiha anga ndĩgũkomba tiririoni trilioni imwe no tutikwandĩka arimũ trilioni ya kombo ya gwĩka atĩa ko tutikwandĩka arimũ no baro no ari horo wa mĩario ya president tondu maundu maingi ni marĩrĩrio ma uria president araririe na mĩario yake ona gwĩciria kĩũria kĩrĩa ona andũ arĩa mamũragia ciũria matindire magĩcokera na mamwĩraga nĩ atĩ ciũria makiria ma 3/4 iria marandĩkĩrwo nĩ andũ morie president rĩ kĩrĩa kĩonekaga mũno gĩkĩyumĩria mũno nĩ atĩrĩrĩ president ũgatiga kũhenia a Kenya rĩ tondu ona akĩaria no maramwĩra tũtiragwĩtĩkia tũtirakwĩhoka tũtirehoka ũguo ũrenda kuga atĩ nĩ ũkũcoka ũtindĩkĩrĩrie tarĩu nĩ tũrerirwo ũhoro wa nĩ magũtiga gũthiĩ maharambe wiki ĩyo yothe makorwo magĩcemania na atongoria a kanitha koguo ndireciria nĩ magũtiga gũthiĩ harambe cia kanitha nĩ tũrerirwo nĩ kweherio kĩgĩna kĩa office ya first lady office ya second lady office ya first daughter office ya spouse wa prime cabinet secretary no tukumona magika maundu gatonye tondu riu kiria magwika ri magucokia irio ndu ici ciothe riu cigucokio budget-ini na njira ya thutha kindu kiria kia mbere thirikari igwika tondu budget ni racenjio ni kure supplementary budget wero supplementary budget ri kurehwo ya mbere ni ukuona maundu maria maingi turerwo matigwikwo ni magwikwo tariu ngoro ni uhoro wa nginya already ni majete amendments ya finance bill mamiajete na njira iri kuongerera nyamu icio ciothe utariirie wega na ndijigure nginya matarĩria wega iria cikuongererwo mathogora koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe ona twaria rĩ nĩ ta maratũria tũgwĩka atĩa kana ĩkorwo ingĩkĩenda tũkĩende gũtuĩka wega biũ tũgerie kuona hihi na ritho rĩa president rĩ agĩkorwo nĩ kakona atwarĩtwo biũ na nĩ tũgĩte gatonya hĩndĩ ya maũndũ maya mothe mekĩkaga mũndũ wothe ũhũragĩrwo rũhĩ nĩ thirikari ya US mũndũ wothe ũthiaga gakenererwo na gakũngũĩrwo nĩ IMF na World Bank nĩ hakoragwo hena gathĩna he handũ makoragwo makĩmenya makũnyitũkĩtie hihi no gũkorwo he handũ mamũnyitĩte mĩgwate makamwĩra atĩrĩrĩ ona tondu rakira a Kenya ndũkũmongerera nyamũ ici ciothe na nĩ twakwĩrĩte nĩ gũgũka by the way IMF nĩ merĩte president gũgũka protest no ndũkamathikĩrĩrie tondu makũnegena thikũ nini no horo ũcio nĩ marutĩte ũhoro ũcio koguo rĩu thaa ici nĩ ũririkane rĩu already nĩ kũroneka rĩu ta mahotanĩte nĩ marenda kuonania nĩ mahotanĩte na nĩ tondu nĩ mahotete kweheria confidence igana kwa igana ĩrĩa akenya hihi mararĩ nayo na mĩrũrũngano tondu no akiona rĩu nĩ mahotete nginya kũingĩra ku brainwash nginya ahũri biacara Nairobi na njĩra ya kũmonia atĩrĩrĩ andũ aya mũraiga nĩ maroka na thayũ na nĩ mũrona no maroka na mĩitũ ĩrĩa ĩrabunja nduka cianyu rĩu koguo nĩ marageria mũno gũtigĩrĩra atĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩeherio no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nyamũ ici ciothe no cikũcokio thĩinĩ wa finance bill no kuona mathogora magĩthiĩ na mbere na kwambatĩra nginya mũgate ũrĩa tweciragia atĩ marekĩra nĩgetha macoke meherie ndirĩ na nganja atĩ tũkiuga tũthi mweri ũngĩ ũmwe mũgate no ũkuona ona maguta mongerereka mũgate ũkĩongerereka no kuongerereka you know unless nĩ kũrĩ mũgate wahehia that is it koguo he handũ tũnyitũkĩtio na andũ aya gwĩciria ndawa yao ya mũico nĩ harĩa rĩu ndĩrona rĩu andũ aya arika rĩrĩ rĩu rĩa Gen Z marorete ria kuga riu haha no turikorire andu othe tweterere IBC tuhoe iguru na thi IBC ithondekwo na ihenya nigetha twanjie kumeta tondu abunge aria twina thaisi matiraigua matirona na matikwaria ũru wa thirikari eno koguo ndawa iria tungimeka angikorwo ni maragitigira kwaria hihi matikakiumwo tenda na kandarathi iria maketwo ni thirikari kana matikarĩhwo mbeca iria hihi makirutite wĩra na thirikari ri ndawa iria tutigitwo nayo ni kumeheria othe twike snap election tuthure andu angi matagukorwo manyititwo migwate ni executive kana ni international bodies possible dikio anyway
no Gen Z milioni 8 matiagĩkĩtie kura marĩ eligible no matikirie kura mwaka wa 2022. Very true. Gwĩciria itarĩ no kone makoimĩra. Na nĩ wega nyongerere ngwĩre atĩrĩrĩ Gatonye gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 na meciria makwa kũringana na matuko ya marĩa andũ menamo nĩkĩo gĩgakorwo gĩthurano kĩrĩa gĩkaumirwo nĩ andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Okay. Na ihenya woni waku. Woni wakwa nĩ rĩrĩ mwĩharĩrĩria wa president wa Tuesday debate ĩrĩa nyamũ ĩrĩa aririe tuko neno ya Sunday itiarĩ na mũtaratara mwega kana itiarĩ bange na njĩra ĩrĩa cibatiĩ gũbangwo nayo. Either gũkorwo president nĩ kũiguĩterwo no wĩbangagĩra kana akorwo timu ĩrĩa akoragwo nayo ti timu ĩramũ advice wega. Tondũ Tuesday aimerire akiaria mũrakaru na noigire njuga Wednesday atige kũrakarĩra andũ arakaru already agĩcoka agĩthiĩ following day na kile kitu manyone ni ndio nakata timu yake itagwa ya communication kana ndora mamutaraga makorwo mena grip yake mundu wothe ne gundu kuona riri na andu marakuhandu matego kuiguira tha andu handlers kiria ndio mundu gwitwo riri Joe Biden mathi debate na mundu gwitwo Trump ni ndironire gucokete kunegenwo muno na andu aria ma blame muno ni handlers a Biden marero you miss advice the president kana mutia muhandulire wega agithie debate ini yo uguo ni kuga atiri president kidego kinya ranga no kimute no nake mwenyewe aretikira da perform tondu ari president the performire Sunday ona hanini takia naye kirire ngingo takwite itire Tuesday naguo no iguo ria a performire da performete wega uguo ni kunania hela ka disconnect keho between we na kiria osoka wore taru muthenya Wednesday hingo no kanda nikio kira tumagure daira grip utiri na ndumera grip jagai andu amegutwa akimanwa icungwa ungionire akimana hau thutha akihitukira aya mahuraga makenete norona andu magirite irio cia relief uria mahuragira mwena irio ukaugege keho fulani ka excitement keho president ria kwenda andu mundu ira grip uramwira atiriri this is wrong ugiuga ambe atige maundu ta ma press conference maya ni deal na the real issues so with the na real issues akaga atiriri we need to constitute IBC within this number of days maundu ma agency rari horo wa moi maundu mangena ni maundu ndio very doable maundu ma quick gains maundu yigati maundu ma afati gukorwa kideal namo acoke ririkane kindu kimwe njire mwe Kenya mategwitikira kugera neraigire ati ndikwenda guthondeka kamiti no araiga ya andu igana rimwe uririkane atiri mutsexual besa o iria ona tu wawe ito igure group nyingire iraregire tondu ni wekaini horo wa guthondeka group kuma tene uririkane mundu no watuthondekithia economic forums 47 counties atugututhikiriria nigetha agiuka gwathana riu oke na mbuthi agithondekwo chata na guthondekwo chata tuna 47 charters sio county uri renda I mean for heaven's sake mundu ni atuthiurukirie mundu gikama tukirekia Gatonye tukirekia gwenda kuga atiriri haha baratha-inĩ nĩ tugĩte maita maingĩ no gũkorwo ũrĩ mũruti wĩra wa thirikari wĩhokeirwo wabici fulani no ũkorwo ũtarĩ na uge kũringana na ũrĩa ũkwĩhokeire wabici ĩyo. Ũmũthĩ ũyũ ndikwenda kũ blame a Hussein kana angĩ metagwo a Munyori a Emmanuel Taramu na arĩa angĩ makĩmũtaraga tondũ no ũkorwo nĩ eragwo ihinda rĩrĩ tirio no nake agakiuga nĩrĩo no angĩkorwo nĩo magĩte kũmũtara toguo mũndũ ũgwĩtwo Ikonya auga no makorwo magĩbĩrĩte. Number 2 mũtongoria witũ wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩetĩkĩtie mũno nĩetĩkĩtie atĩrĩrĩ kuhitukira kwaria mitambo-ini kana kwaria na nyumba cia mohoro kana kwariria a Kenya ni maretikia uria ndirauga ni akoragwo etikitie uguo na nikio endete hindi ciothe kuga ni gukorwo na press conference State House koguo ithuothe ni tutengeraga no hari undu wakoragwo kuo hindi ya Kibaki kana hindi ya Uhuru mutongoria wa bururi akiaria andu magaikara thi merorere TV na ni ukuririkana Kibaki mugia mugire muno ni etanaga kubafu na no akenagia andu no anyita uyu ndarumanaga no aria kuma haria mbere ciugo mutaranda ri andu mamwiroragĩra ta tugege uguo niki tondu uria auga tiguo akauga rucio atwirire treasonous on Tuesday Wednesday agiuka agitwira ndamuthikiriria na nĩaragete gututhikiriria hwai which was on a Tuesday. Wednesday agicenjia tune oka Saturday nigua cenjirie tune ona titara amenya mundu kani akuite kana muoyo na nũĩ nĩ gĩconoko kinene muno mami wa kana
akwĩroreire wĩ mũtongoria wa bũrũri ũkoragia kana mwana wake muoyo na nĩ mbirũ ya mog kana mocarĩ aracaria ũrĩa kana gagathikũ nĩ gĩconoko kĩnene mũno gwĩka ũguo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri akoragwo agĩthaka na psychology itũ, akariganĩrwo ũrĩa ekaga hĩndĩ ya campaign tiguo kũhana kwa ihinda rĩrĩ, tondũ atwĩrire atĩa nĩ ngũrora ũhoro wĩgiĩ IEBC. Number 2, CS nĩ ndaregire kũmarĩha kana matirĩ itĩ-inĩ. No ũngĩthikĩrĩria wega no kũrĩ maneagwo kanyamu no mũthĩ ũyũ I know one of them wĩna gĩkari o gĩa thirikari we. Ona mĩcemanio matagĩtĩra. Ona mĩcemanio matitĩraga ya ministry ũkona CAS yarĩ okuo na maima na PS kana maima na minister. Koguo no double speak aratũrehera. Aratwĩra atĩrĩrĩ, ofisi ya Recho, wabici ya Dorokasi wa Musalia tagwate. Ocio no cio wa Musalia no anyita. Nĩ kĩndũ ta kĩu ũguo. Wabici icio nĩ igũthira. Tesi. Wabici icio nĩ igũthira. No ũngĩthiĩ State House ũmũthĩ rĩ, kinya nĩ kũrĩ harĩa hathondekeirwo hau nĩ ha Recho na nĩho arĩcemanagia nao. Nĩ kũmomora tũkũmomora. Koguo tiga gũtwĩra maũndũ matangĩtuĩka atĩ megũtuĩka actualize. Haha hegiĩ Harambee aratwĩrire nĩ ekũrora maũndũ macio. Hegiĩ mũhũthĩrĩre mũru kana mwĩyato na gũkũ bara andũ magĩthiaga magĩtahĩkagĩra arĩa angĩ na deputy president arakiugire onaho nĩ ekũrora, nĩ tũkũrora ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Haha Harambee mũndũ ũgwĩtwo Gatonye rĩ, thutha ũcio atongoria a makanitha nĩ maracokire kũu, na nĩ ngũhoya kanitha wa bũrũri wa Kenya, rekei maũndũ manyu makogagwo kĩng'ang'a-inĩ na mũtongoria wa bũrũri, otherwise mũgũkorwo mũkĩnyitithanio na mũtongoria wa bũrũri akĩhũrwo mũgakoragwo nĩ mũrahũrwo. Koguo marĩa mothe mũraria rĩ, twĩragei tuma kwĩ mũtongoria wa bũrũri na tũiga ũũ no ũũ na tũgakĩona mũtinaima na bahasha ka mũtinerĩrwo nĩ agoka kanitha-inĩ wanyu. Otherwise mwaheo kabahasha rĩndĩ mwagĩrwo kũrega. Nĩ nĩkĩ tũkũnyita kanitha ũkũnyitithanio nĩ wagũrwo kana wĩ ũrĩrĩ ũmwe ta ũrĩa tũkĩrirwo nĩ ikonya na thirikari. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ kanitha nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwĩredeem separate biũ na mũtongoria wa bũrũri nĩ ĩramũtara no matironekana atĩ maima keheri-inĩ maima marĩa kenu mahũrwo mbica, tondũ ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akoragwo naguo mwega mamũtingĩthiĩ mwĩ gĩkundi mwage kũhũrwo mbica na ĩkĩrwo mtandao-inĩ. Koguo angĩkorwo nĩ ũrathiĩ State House ũmenyage ona ye mũtongoria wa kanitha mbica yaku no tũrĩmĩra. Ona tigana family basilica ma facilitate ũhoro wa gũteithia andũ haha. Most of the churches tutinamona hingo ya demonstration, tutinamona hingo ya ciana citũ ikĩgurara, tutinamona magĩthiĩ thibitarĩ, ithe matiruta wĩra ũcio wa compassion wa gũthiĩ thibitarĩ. Tutinona kanitha handũ ona herathire kũu. No mbara ici ciothe ciarĩka Gen Z marehe kĩrĩno ĩ kamũcere ka ruo State House nĩho tũramũrire mambia gũthiĩ. Wona rĩu mũkũnyitithanio na ũru ma president matume kanitha yage credibility no tondũ na nĩo marama blame in the first place. Na Gen Z ĩra blame kanitha in the first place. Ũcoke mwetwo State House nĩ mũgũkururio ndeto-inĩ itaima njega. Aya reke tũkinyie baratha hau ndiũĩ kana he mũndũ mũtongoria wa kanitha no nyende gũkĩmenya ũngĩthiĩ kũrĩa tondũ nĩ gũkĩheanagwo gacai ka kabahasha kamũcere kanyamũ karĩa kaneanagwo atĩ nĩo kabahasha wĩna mũtongoria iganĩra tũndikwenda no hinya ndũĩ mbeca ici no citũ tũhũthĩre arĩa me Kenyatta iganĩra mũtongoria ndũkague no ritũ no ndikwamũkĩra ngiri icio igana rĩmwe na Jesu no mwathani ndiũĩ na Jesu atigwĩre. Aya katũinũke tuithie thayũ.